gatha cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana na niĩ ndona nĩ wagethio nĩ mũndũ gwĩtwo Bishop Thagana aranjĩra mwa graduate hamwe na nĩ mũkoragwo mũrĩ kĩama gĩtagwo FEICCK nĩ ũkũnjĩra ũrĩa kĩminĩte kĩu. Haya mũndũ gĩcoka njĩra atĩrĩ na gĩkĩ nĩkĩo ngĩrenda tũrore. Good morning, nĩ mwaria wega mũno. Niĩ ndĩ na airĩtu atatũ. Umwe na miaka 12, ũngĩkenda na ũngĩ mũgwanja. Ũyũ wĩna 12 aigaga better a chapo kuliko kukeleleshwa. Niĩ ndũkanegenie njĩra ona kaba ũhũre. Ũyũ wa tũtũ tũngĩratio twere tũraiga atĩ kaba gũtũnegenia. Ngwĩka atĩa na ciothe da discipline ũyũ gũtũ tũngĩ tũraiga njĩra ĩyo discipline ĩyo njega. Yaani mũndũ 7 onaga ũyũ wa 12 tarendererwo mũno akĩarirwo nawe nĩ kũhũrwo marahũrwo. Njoroge andũ othe makoragwo ma tofauti ona mahatha ni tofauti ona mikurire ĩrĩa tukuraga nayo ni tofauti nikio gukora kuri amwe maraguthuka na ihenya kuri amwe marakura meciria ari angi marakura mwiri na riu undu uria mwega muno ni kumenya ni kuoya mundu uria ahana nduri hinde mundu tocio ndari hinde angiuga ati discipline guko ri corporate ati gwakwa andu othe ndi ma discipline hana o o ciana icio o uguo arambĩrĩria kuona tofauti yacio no gwĩrĩ tofauti na maundu maria mangi mundu ni aheo discipline kuringana na harĩa arĩ na kĩrĩa arespondaga kũrĩ kĩo na ihenya toga wega toga atĩrĩrĩ mwana wa mĩaka ĩthĩ ya mĩaka 7 nĩ agũteithĩka nĩ kĩboko mwana wa mĩaka ĩkinyĩte kuma 7 gũthiĩ nginya 13 nĩ agũteithĩka nĩ kwehererio privileges mwana wa kuma mĩaka 13 nocio nĩ akuhĩrĩirie 13 na 12 nĩ mwana wa kwarĩrio nĩ mũndũ mũngĩriconi nake toguo tũraria nawe no mwĩre ndwa yũ nĩ gwĩka ũũ tondũ weka consequences no weka ũkuo no weka ũkuo no akĩria mĩaka 18 tono warekereirie rĩu ũcio nĩ wa thirikari na ona kwenda ũngĩgeria gũteithia ũthiaga kũmũteithĩria kamĩtĩ kana kũrĩa kũngĩ koguo rĩ ũyũ nĩ atĩki ciana icio ta individual ta mwana ta tofauti na ũrĩa ũngĩ no tũrĩa ũtangĩra mwana ũmwe atĩ we nĩkĩ kĩragiria ũigue mathabu na ng'ani anyitaga no ko cio ngena ke anyitaga gĩthũngũ koguo rĩu ona discipline ona cio no ikumata ihoro wa gũthutũkania ciana kona atĩrĩrĩ mũciari ũmwe nĩ arahũra ciana no ũngĩ ndarenda ciana ihũrwo ũcio nĩ ũhoro mũru mũno tondu mwana nĩ mũgĩ mũno na maikagia maitho makarora makona weak point harĩa ĩrĩ o tore wonaga andũ magĩthaka mĩthako mambaga gũthoma timu ĩrĩa ĩngĩ ona no matũhũthĩre indo inene mũno magĩthoma strategy ciao nĩgetha mamenye weak point harĩa ĩrĩ rĩu mwana angĩmenya atĩ weakness ĩkoragwo kwĩ nyina kana kũrĩ ithe kũu nĩ kwa kũrĩra tariguaga mũthuri anegenia ciana kerwo atĩrĩrĩ tia kũnegeneria ciana no regenagia iria ithuĩ gwitũ na nikio program ici urehaga ikorire njega muno cioreri na ifati guko ire ora oded tondu taru tungia tukiario muthe uguo turario horo wa kurera mwana kana discipline ndengĩrũgamĩrĩra ika discipline he factor ingĩ tore andũ maikaranagia marĩ erĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao na rĩu hau ũcio nĩ ũrutani ũmwe andũ mabatie kũmenya atĩ ona kũngĩkorwo kũhana atĩa he bata mũno arĩa mena family cia andũ erĩ monanagie mbica ya kĩndũ kĩmwe ona okorwo matirĩ hamwe nĩ matige kwenda kuonania tofauti icio tondũ mwana angĩigua ũũ gatiga kũhũrĩra mwana obviously nĩ amba amenya ena side yake na nĩ agĩa na rĩũrĩro harĩa arĩũragĩra no ũyũ ũngĩ ona angĩgeria gwĩka rĩu nĩ rũmena rũkũgĩa ho gatagatĩ-inĩ ka andũ acieri haya kwa aciari mareraga mũciari wa mũtumia na nĩ single parent tukwenda kumita single tutikwenda nĩ ndeheraga gũkũthira kĩgo single tondu nĩ kĩnditũhagĩra no ndarĩ na mũciari mũthuri ũrarora mwana ũcio me nyũmba kĩmwana kĩu nginya kĩna mĩaka 30 nĩ kĩraigua gĩtagĩ kũhũra nyina gwĩrire harĩa kĩarĩrio nginya gĩkaruta mũrera nginya gĩkenda kũmũhũra egwĩka atĩ na ageretie gũkĩarĩria ageretie gũkĩhe indo iria ciothe arenda tondu arenda mwana wake akagĩra tucoka harĩa kĩambĩrĩria tugire tuga atĩ kũrera na discipline ni process tika undu ngiukira muthenya umwe mwana kinya miaka 13 uhinye button ati athike o uria wambiriirie muti urongagwo muigu o riria ambiriirie uguo ambiriirie angithia mutwarithitie uguo murerete na njira iria turari horo wacio agakinya hindi ni akagira no ningi ni wikinyaga riri hindi especially mwana miaka 13 ni ire kaundu kau ga kwenda kuigua mugambo wa muthuri riu koguo angiko atakiriho iyo ni reality ati ucio urarere wika ne age uniko face no kũringana na ũrĩa onanĩtie mbica ĩyo na akamarĩria akamonia gũkũnenia mũthuri gũkũnenia mũtumia nĩ ndĩmũ provideagĩra maũndũ mothe na nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria mwana ũcio nĩ abatie gũthikĩrĩria na kuongerama ũndũire witũ nĩ wathondeketwo wega mũno atĩ community mwana ti wa mũndũ ũmwe nĩ wa community kũrĩ uncle mama kũrĩ andũ arĩa me kanitha-inĩ kũrĩ andũ me kanitha-inĩ image ya man
ndangiaga mundu ukuhanĩirie nake kana nĩ brother ciake iria arĩa anko ciana icio kana nĩ kanitha-inĩ kana nĩkũ image ya man rimwe nĩ teithagia hangĩkorwo hena mundu me close na nĩ twĩraga ona andũ arĩa mararera marĩ oika nĩ wega mũno kũgeria kũgĩa na mundu na muthuri ũngĩhokwo ũngĩthikĩrĩrio ona ũngĩta tondũ o ta ũrĩa twanauga kaingĩ Ngai ombete muthuri na mutumia makorwo me kindu kimwe uguo na ndirona kaingĩ atiriri ciana ici ndikuringana na ndarora na ndathikĩrĩria na ũrĩa ndĩrathoma haha ndona atiriri mwana kuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 12 rĩ etigĩrĩte nyina mũno akinya 13 wakora ndaretigĩra nyina no hanga hena muthuri baba wanyu akaiga dikodo akona horo cio nĩ ũrarũmĩrĩrwo ũcio nĩ ũhoro wa ma 13 kwanja rĩu boys 13 boys ciambagĩrĩria gwĩtigĩra rĩu ithe rĩu angĩkorwo kĩrĩ ho rĩ nĩho tũraria ũhoro wa kũrĩa atumia mahotete ku establish wega image magatũma mamenye atĩ niĩ nĩ ni thoguo nĩ ni maitũguo nĩ ni maũndũ mothe no agĩethe ũguo twauga hagĩe na alternative ĩngĩ thĩinĩ wa ũreri wa ciana. Haya, my daughter refused to continue with her boarding from form 2 and she was demanding to be taken to a day school. I did that but her character are completely changing and she even used words that are hard for me to say. She's just 15. Yani no mwana nĩ ũrathana. Mwana rege nindi gũcoka gũthiĩ boarding na mũgetĩkĩra. Nĩ twĩ mũciari kana twĩ mũreri njagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndĩrauga. We nĩ ũrenda ũguo no nĩ niĩ ndĩrauga ndĩ mũciari. Nĩ ha? Nĩ tũgũcokera rĩngĩ tuge atĩrĩrĩ. Kĩrĩa mwana agũtuĩka mũico-inĩ nĩ process iyo ũrĩa tũkũrĩte nake. Na yambagĩrĩria tondũ tũnini ũrĩa tugire koguo no wega arĩa matarĩ marakinya hau hocio ũrauga ndigwĩka magerie kũgirĩrĩria kinya hau no angĩkinya hau rĩ rĩu ũcio araiguĩka nĩ mũndũ ũrĩa tugire we age ĩrĩa tũreta ya dialogue ya kwaranĩria kuma 13 nginya 18 harĩa mũngĩaranĩria nake ũkĩmuonie wona wathomera gũkũ ndagũtwara kũrĩa gwathire ona gũkũ wokarĩ gwathire ona no ona ithuĩ nĩ tweheanire mũno thĩinĩ wa ũreri witũ tũkĩheana mũno na nĩ mahĩtia mũno niĩ ndĩrakwĩra Njoroge rĩrĩa ndakũraga tondu my father akoragwo na Nairobi kaingĩ twakoragwo na mathaka kaingĩ iboko bara iria ndũngĩacokirie oro ndũngĩacokirie wari oro parents seeding ground ukaiga atirĩrĩ handũ nĩ tuge na negotiation mwoke ya mwaka 14 mwana iga ndegũthiĩ boarding na we nĩ ũraiga athiĩ boarding nĩkĩ gĩgũtũma wĩtĩkĩre ũrĩa mwana uga ndacoke nĩ wona rĩtĩrwo nĩ athũka rĩu araiga nĩ athũku rĩu nginya nĩ ndĩrarigwo ũrĩa ngũmwĩka ona kĩũrĩa kĩu gĩake no twage gũcokia direct tuge atĩ anja nĩ mwana thĩna nĩ mwana tondũ ona no gũkĩrĩ factor ingĩ no wega on the other side gũthikĩrĩria mwana tondũ we nĩ wana kĩigua mathukuru ciana ithiaga ũkaigua maũndũ marĩa mekuo na makaremwo nĩ kũmaria rĩngĩ ũkaigua maũndũ maritũ mũno ma ũrathoni rĩu ũgĩkĩmũtindĩkĩrĩria hau no kwena thĩna no nĩ wega gũikara thĩ na nĩkĩo tugire ĩyo nĩ njia dialogue ũthikĩrĩrio caria iria tũngĩta underlying causes nĩkĩ kĩratũma mwana ũyũ ũguo arie maũndũ marĩa wone marĩa araria na marĩa atararia ũmenye biũ no nĩgetha ũhote kũmũteithia tondũ ũngĩaga ũguo ona ũthiĩ nginya thukuru na mũkĩaranĩrie na ũmenye thĩna nĩkĩ no kwĩhe ciana nĩ twacirekereirie na njĩra mũnene tũkegwatagia atĩ tondũ thukuru nĩ merirwo matikahũragwo na nĩma nĩ merirwo matikahũragwo no matierirwo atĩ gũtirĩ alternative ways tondũ na thukuru nĩ twathomithagia kĩboko no kĩagiragio no nĩ kwari alternative ways mwana ũcio no athiũrũke kĩharo mwana ũcio no enje gĩthuke mwana ũcio no aturie maru mwana ũcio no agirio gũthiĩ drama okorwo nĩ endete kũrĩ alternative no rĩu andũ mataũrire kuga atĩ kwerwo ciana itikahũrwo atĩ kwerwo discipline yothe nĩ yatiganwo nayo ona mũciĩ no guo kũhana ona kwarĩrio nakuo arĩa angĩ magĩtua atĩ rĩu gwatuĩka mwana aragĩrio ũgakora nginya tũrĩa tũtangĩiguĩra tũrario tũnini no kwarĩrio twĩtagwo akamami na kabebi nĩkĩo ũremi ũcio ũtangĩthira mũno mathaa maitũ matikĩtwĩtĩkĩria ndĩreciria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Bishop no ngũgwĩta rĩngĩ tondũ rĩu rĩ ndereti nĩ rathiĩ ĩkĩrikaga na nĩ ngũgwĩta mũthenya ũngĩ twarĩrĩria ndeto ĩno ĩgiĩ ũhoro wa kũdiscipline ciana twagĩrĩire gwĩka atĩa na nĩ njĩra irĩkũ ingĩ tũngĩhũthĩra mwana ngĩrema thengiũ mũno nderwo tũrĩkĩrie hau ona Kamau no kũgeithia thengiũ nĩ kwega mũno Bishop kwega mũno Kamau asante ndĩna kĩũria we nĩ wahũragwo Njoroge mũno na baba harĩa ũkiuga tũraga igaga hindi itarĩ gũkũ mamu wanyu nĩwe the boss and the boss is always right. Thank you. Niĩ ndirĩ ndahũrwo tondũ ndĩgĩthũmba na ndĩkĩhinganda itihũragwo. Thank you mũno. Haya tũrĩkĩrie haha tũrĩkĩrie kamera-inĩ no Ngai ndacemania mũthenya ũcio kĩmũrĩ nĩkĩo kĩraingĩra thaa ici na kĩrathiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa ũreri no megũkorwo makĩrikĩra ũhoro wa kũrera mwana wa kahĩĩ ndũgaikare haraya mũndũ gwĩtwo Waihũra na Njenga mena tabarĩra makũharĩrĩria njega mũno ya kĩmũrĩ kanasi nĩguo ndio tuinuke